Uko ugiteri ugithi na mbere kugacirithio matũra-inĩ marĩa makoragwo na tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ. Andũ agima nĩ monekanire kwĩyumĩria na njĩra nene gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE, ũndũ ũrĩa ũmakirie andũ aingĩ. Harĩ atumia kũhikithio kĩa hinya nĩguo gũcũngĩrĩire aingĩ ao kwaga gĩthomo, na kwa mwena-inĩ wa arũme ũhoro wa gĩthomo kwaga gwĩkĩrĩirwo icigo-inĩ ici nĩguo gĩcũngĩrĩire aingĩ ao kwaga gũthoma. The exercise has started well. As you have seen, the distribution has taken place. The security of all the centers is intact, and Kajiado over the years has been known for delivering clean exams, and this year as well will make sure that is the case. Na kwa kaunti ya Machakos, kaunti ino ĩrĩa yuma na arutwo makiria ya 40,000 a KCPE na arutwo makiria ma 30,000 a KIPSEA, gatagati ka aya ndari cironania arutwo 35 kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathomo wa Machakos, Margaret Mwirigi. I came to provide oversight on the examinations that have taken us today, both for KCPE and KIPSEA. We started off at 6 a.m. All the center leaders came and collected the papers. For KCPE and KIPSEA, there was promising that things went very slowly. Then after that, we are walking around to see how the exercise is taking place. We started with this Machakos primary because it's the largest. It has 227 candidates for KCPE and 200 candidates for KIPSEA. Arutwo Aa Mwanya, mũrutwo ũmwe kaunti-inĩ ya Narok, nĩ gũthiĩ na mbere gwĩka kĩgeranio gĩake KCPE harĩ thibitarĩ-inĩ thutha wake kũheo mwana mathaa manini tu kamũira ambĩrĩirie igeranio ciake. Na kuo njĩra-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, oho 10 njĩra-inĩ ya Narok GK onao matinatigwo na thutha, amwe a arĩa maikarĩire igeranio cia ũmũthĩ, na ũũ nĩ kũringana na afithaa mũnene wa njĩra-ĩno Benson Lemeru. Usalama wa kutosha in our examination centers even within the county. Ngĩribotera Mũthingi TV, Arutwo Aa wa Kimani. Nĩ ngatho wa Arutwo wa Kimani nĩ tondũ wa riboti ĩrĩa ndĩrakĩenda tũkĩume tũgĩtigane